Muciini uyu uria wirigitwo na ihiga itura-ini ria Kahaini ka Mahoha gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa nikuo mbutu cia borithi, maabitha a wathani wa matura hamwe na ruhonge rwa ungania wa igoti KRA matabanitie birigiceni na kuithukia njohi ino muthemba wa ithano. Most of it has been sold in Thika, just the neighboring county, and some of it in Nairobi. DCC Murungi arauga mwikuirwo na uria wirikanite gukorwo na kambuni ya wendia wa njohi mwena wa Kamakis kaunti-ini ya Kiambu aroneka ni arakoretwo endia makiria ma nuthu ya ithano iria irari guku. But we know that there are some 2 trailers that entered the sub-county carrying this stuff. Initially they had about 150 drums, 250 liters, meaning that as it is, more than 3/4 of that consignment has already been released, to the public. Na waikari mwena uyu makiuga matikoretwo moi mwene guku kana wira uria ararutaga. Kiriro kiria tukoragwo nakio ithu atumia ni undu wa njohi, na tondu tuwi na ni tuigua thirikari iguoko kuraihu, ni twakuona muthenya wa umuthi tugakorwo tukiona hihi no ukona igongona ria muthemba muna na ngari gakiingira ringi ng'eni na ugakiona no gwagitoga ndogo uguo takiri mwarike thiini wa handu rungikiingira thiini wa iruga riu. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahaini ka Mahoha Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.